Ni arutwo hamwe na aciari hindi ya motaro mabata wa andu ethi kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko niguo kugacirithia utoro wao. Motaro maya magitongorio ni Minista wa Githomo kaunti-ini ya Nyandarua John Mwiri hamwe na arutani matiganite a thukuru ici cia kothi cia moko. Anyiti itemi aya ni matariirie mathomo maya ni mateithitie andu aingi ethi na njira ya kumathomithia gukũrana ũhoti na iheo ciao hari kuruta mawira matiganite. Andu aria marikia cukuru andu ethi na makanyitana magafomu gikundi ni tumateithagia na mundu andika proposal kugura equipments cia kwambia wira. Koguo tukuria andu mwarikia cukuru akomwe kahuti na mukanyitana mugafomu gikundi mugoka county government na proposal yanyu na ithue tukamusupport na equipment cia kuhota. Makiaria mari mwena wa Olkalau hindi ya igongona ria gukungwira miaka 100 kuma hindi iria mathomo maya mathundurirwo guku bururi-ini. Anyiti itemi aya a sekta ya githomo maugite thirikari ikoretwo iri na kampeini nene ya kuhinyiriria mbeu njithi metikire guthoma kothi itiganite niguo mahote gutiririra rucio rwao. Aikorwo githomo kiu kiambiriirie kuria kuraihu gwitagwo Kabete na thirikari ni ratureheire hakuhiri riu ni gitumi kiriko twina kio ya kwaga kujoin TVET na erokire hakuhĩ tene andu mathiaga Kabete makahuthira mbeca nyingi guthie Nairobi no riu kirehetwo atawa doorstep. Riu ni turahoya ciana citu o mundu arore cukuru ya TVET iria ĩ hakuhĩ na ndirenda kuga institution cia national government iheanaga diploma certificate no wathie cia county twanjagia artisan koguo mundu anjiriria ya county amenye hau tiho muico. Felix Mungatu uria urugamirire thukuru wa Nyandarua National Polytechnic augite makoretwo mari muhari-ini wa mbere hari gutara na guthomithia mbeu njithi bata wa kwigwatira ugi wa kothi ngurani amu gicunji kia 90% kia arutwo a mathomo ma kothi ici cia moko ni mahotete kwiyandika matekwihoka uteithio oro wothe. Shida ile iko ni ukosefu wa ujuzi. Wanarika wetu wakipata ule ujuzi unahitajika kwa labor market ama in the industries, definitely watapata kazi. Wanaweza kupata kazi ya kuajiriwa, wanaweza kujiajiri wenyewe wakuwe job creators, na hiyo ndio mwito ya serikali yetu na hii ndio ujumbe tulipatiwa na rais wetu. Ngiribotera Kameme TV ni Njĩtagwo Wangui wa Muiruri.